Nĩ ngatho makiria karibu tena tugithie na mbere na kwaraniria twina wakiri Harrison Kenyanjui ona ningi bwana Zaki Ngugi na twambiriria kwariria na gwika tumathabu tunini twigie riboti ya ithabu ria andu riria turatarirwo muthenya ungi mieri 3 mithiru riboti iria enengeririo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mirekereria kuri muingi rucini rwa umuthi. Na kiuria kiria ndakorwo ngiuria ni ati ino ndeto wakiri na Zak ya uhoro wigie kuhinyiririo na marginalization ya Mugikuyu tumiaritie na tugacokera indi guoka ni uhoro wigie siasa atongoria itu kuu ni kwa maguthukaga na ni turonire ria turaiguire uhoro wigie BBI report kiha kinene ni atiriri atongoria a Central a rũthiomi ni meguikara ndundu makaria makoranire Naivasha atongoria 40 na makiuga haria no nginya harorwo weru akorwo ni murauga kigina ni gikugaywo uria kwagiriire ri BBI no nginya tukorwo twina gisiasa iriretwo one man one vote representation no makiria ya kwario horo wa hau ni magirirwo gukinya ikinya makiuga atiriri census ni raumire kana kuma riu ugo ya kiuma riu tuona mathabu maya ona tukiugaga iti citu ni twagirirwo no kwandandurari tuheo itiri haria mukuyu araukira kiroko kuina ime kiime kumatha ciringio ni rathie gaturwo ni mundu ungi uretwo mutinia wa igoti na njira ya kumuhinyiriria na kumuna guoko na akona ona makiria kunwa guoko ri ni arona mundu ungi utari na kio tagiake andu manyihite titao makiheo kigina makiria asiasa andu asiasa a Central a rũthiomi ni magirirwo ni guikara ndundu tondu tio manetongoria maratongoria ruriri maratongoria andu aya makirite milioni 2 yakinya hakuhi 2.5 million andu aya mugambo wao ni ana siasa aya na guthie Naivasha gutirehe kihonia guthie Naivasha ni njira ya mbere ni kinya ria mbere ria kuigua mururumo wa mugambo ucio wori utongoretio kiuga atiriri we guthuritio cenjie hau ri ni ndirenda ucenjie hau ha kurugamirirwo gisiasa no ni tukwenda uthie bunge ucenjie na hau ha gukorwo kigina giki turamukira gia gutwakari twarekio gutini igoti ri ni kiagirirwo gukorwo gikiringana no ri ithue tutari uria turatinio igoti Zak we wona hindo tuguthire bureki Mugikuyu wa Kiambu aramukira mbia cigana kuma gwi kigena gia Central o mwe 3.9 ithabu ria no magana kenda Zak ithabu ria noguo iria aranengagirwo ni tuge ni 9.3 billion haya ciothe icio haya na Mugikuyu toto yake Kiambu turahuthira Kiambu ta ngerekano ni andu maratarirwo marakinya umwe kwa umwe milioni 2 magana mana magiri 284 uguo ni kuona kimoni moni 2,402,834 haya twaka ithabu tuona mukiambu mundu araheo 3,000 na magana kenda mwaka 3,000 na magana kenda mwaka ucio ni mukiambu haya ni tuthie Isiolo nigetha turore tuone uria ndeto ino tukuga ndigakirirwo ringi Isiolo maraneo 3.925 let's say 4 billion tondu yanengerwo yothe in fact ni 4.4 billion iria mekurigia nacio aya twacoka tuona Isiolo maratarirwo maronwo o ni andu 200,000 ma 68 neri kimoni moni 268,002 and 2 people atio ithabu tweka tuona mu Isiolo o mundu arane arugamio 14 na magana kenda na 2 14 na magana kenda 15 mukiambu ni 3,000 kana tukiuga ona ikiongereka maita matano mundu wa Kiambu aramukira tukirwa na ithabu riu 5,000 o mundu riria mundu wa Isiolo
araheo maita matano ma mbia icio kigina kia igoti kiu kiretwo County Revenue Fund. Oguo ni kuga wewe wa Kiambu ni uratinio igoti rikoyo rigatwarwo Isiolo ngihuthira ngerekano yo ya Isiolo akaheo maita matano ya mbia iria cia kwi twarithia na mbere iria uraheo. Zaki riu tutaurire angikorwo andu a Kiambu ni milioni 2 na tubeca turia mara tunyana tuothe twa maendeleo na ki na nginya mishara ni bilioni 9 mugikuyu arahatiririka atia riria ithabu rikuhana uguo na be muririkane we ni ara contribute thiine wa national cake maybe even a higher percentage ti maybe asa ti maybe ukage maybe niguo kiama ni facts kiama tondu haha twarora population census peke yake no uririkane hena kiria mundu arihaga ugatwara KRA na cess ingi na licenses ingi iria irihagio either ni Nairobi kana ni Kiambu kana ni kuria kungi no ara contribute na gwathio agriculture gwathio maundu maya mangi ma thukuru no areka atia no ara contribute no atua kureherwo ri na hau niho atongoria riu magirirwo ni matuhe way forward through a motion, through a bill, through a law. Atua kugairwo ri no aigua mbeca iria aragairwo ta miaka 10 miaka 10 kuma riu ri mugikuyu wa Kiambu ndagakorwo marginalized akorwo completely poor marginalized to mbeca ciake ciagwo cigatwarwo kundu kungi. Namba 2 uririkane tukihitukia katiba ya 2010 twambecire counties na districts iria ciari kuo 1991 na districts icio cikegayo ri na kwari na mukayo munene ri ciagayagwo he kundu kwa heanagwo cie nyingi kundu kora nginya constituencies cia andu 8,000 10,000 na kindu tondu hindi no thirikari iria yari hori Gikuyu kiari opposition na kuria kwa Nyanza especially South Nyanza mari opposition kogo matiaheagwo districts uria ciikite atia ciagirire makiheo district nene biu nigetha manyihio thiine wa representation nigetha gwathi kuhurwo kura bunge ri constituency iria ikaingiha in numbers iyo atara MP umwe eri atatu ugakoraga Uasin na MP aingi ugakora Baringo na MP aingi no woka guku Nairobi wathi Kiambu makanyiha wathi Murang'a makanyiha nigetha tondu me opposition ri gugitua guikio kura ri aria makahota koguo abunge itu ni marato misleadirira maratwira one man one vote na guturitio oro uguo ona ugiririkana mheshimiwa Michuki atana kweli nini joni atwarite cira igotini na akauga kiundu kiu kirorwo gwiciria ni kindu mwaka wa 1992 1994 hau atanetu na undu ucio no wathire kinya igotini tondu ndeto iyo ni arehete thina muno hari no toguo Zak auga tondu Mugikuyu ari na onagwo ni mungethaniro opposition hindi ya Moi na otoguo kwagwetwo ni hari na ngucanio nene muno tondu kuria bunge Mugikuyu ni akihota guhigo ciothe Uasin Gishu otoguo waigua ono muthi uguo ni county kanini muno ona korwo mwirore ni no ahote kuonio korwo mapu ino no yonwo haria television ini ri no one ati kundu gugwitwo Uasin Gishu ona marora mafu iyo iria irarutirwo ni atari a andu bururi ni ga county kanini muno Uasin Gishu no toguo twarora tuona ona Tharaka Nithi nako nega county kanini no ne county o ta Kiambu na muhua wa senator wa Tharaka Nithi ni muhua mwe o ta wa mundu gwitwo senator wa Murang'a mheshimiwa Irungu Kang'ata riu koguo ni twagirirwo ni gwiciria na atongoria aitu ni magirirwo ni guka kurora haha metha iguru kindu gitagwo equality of votes katiba ino ya hitukio article 27 saba article 4 ya kana yugite ati wendo ngimirwo kana hinyiririo gukigerera ukabira ana korwo wi mundurume kana wi ni muiganaine maitho-ine ma watho akorwo ni tuiganaine maitho-ine ma watho ri abunge aitu maregete gutwara ndeto iyo guteta kuria bunge niki
kuga na guthingiriria tutigikorwo tuiganaine maitho-ini ma watho akorwo muhwa wakwa kuria bunge ni ta senator wa Murang'a uiganaine na mundu wa Busia ona ungirora mapu iyo ya atari ya andu ya counties cia Kenya Busia ni ta maita Murang'a ni ta maita 10 ma Busia no mena muhwa umwe na hoka hakigina Mugikuyu handu aruma ni aratheremia bururi ungithie Migori Mugikuyu wathi Kajiado Loitokitok ona wathi o icio Lweyo Mugikuyu ni aratheremia biashara ona Garissa kuu ni Agikuyu mathiite magaka na ndirauga makabira mangi matiri na kio kana gwaka atongoria aitu nio marimirwo ni kuma haria micuki atigiriire agitetera kuga ati ni twagirwo no gukora constitution ciganaine ithuothe kurugamirira andu aria me constitution cio tondu mihaki wa constitution ya muritwo hindi yo ya Moi kurigana no toguo Zack auga giciaca kia Moi kuhura Mugikuyu ngauga atiriri maumirira mau niki umuthi kahua gaitu gatiri na muteteri tondu muheshimiwa wa Nyeri kuria kahua karia nambe mwethi ngima kaumaga ekuono ndari na mathaa ma kurura migunda iyo ya kahua akiuragia murimi wa kahua ni uteithikite nigetha tware mateti make kuria bunge muheshimiwa wa Kiambu wa Gatundu South muheshimiwa Moses Kuria na kedari na kamweke ga guthii o kwi murimi wi kou gwake wa macani otogutwana ndereti ingi muthenya kuga ati murimi wa macani ni ahinyiririkire muno no niki tondu akahaga mugambo wa giciaca andu aya aitu magayukaniukiere beke na tangatanga na kikuje kana kitaenda icio ciothe makaga kuona makahigwo maitho ati mundu uria maratongoria umarorete iguru ni ahinyiririkire ni akaire Ngai na riu mundu uyu egutongorio nu mugambo wake kuria bunge nu riu ukira we akorwo mutongoria wa Central no aheo mathabu ona matina conoka magikuonia mabu umenyage Tharaka Nithi yo urerwo niyo na icio yo no wakiona kurietagararite na andu aria me hau ukiri ukimenyaga ukirora mabu iyo andu ni aya na kuria mathabu mari urahitukia we mubunge tondu ni muhwo hakurikia akagairwo kigina kiu ngoria hindi iria mwaturana keki oguo na njire yo ri watho ugite katiba ndungikaruta ndururu ugaire ng'ania kana ng'ania hatari na watho muhitukie no hitukagia watho ucio ni mubunge riu koguo hari ori akorwo wa ruthiomi na wi mubunge igwa wa kunyuo igwa ati rukayo rwa andu aria uratongoria ni rukinyirire matuma Ngai na we ni wonyititwo riu ni murigo ucio ndukerehere kirumi Fuda barathi ni anyitirwo wega tutekumenya tukiugaga turi andu membere muno turi andu oge muno ni etereire barathi ni etereire Fuda o ta uria kwarathitwo ni gugathie na he handu riu Mugikuyu agiriirwo ni guikara ungiririkana ibuku riri ria macakaya ya Lamentations Mugikuyu ni agiriirwo guikara thi riu anjie gucakaira ruriri tondu ruriri riu ni kimbeca na ki ni kuninwo no ririkane haria twathakiirwo karata psychologically ni kwirwo atiriri Agikuyu eri mangicemania tari haha turaria ituikaga ni tribal twauga tucemanie andu a Mount Kenya moka ma MP 40 twathi na haha Naivasha kana haria hangi tukerwo ni tribal no andu aria angi ni metikiritio macemanie nao matieragwo ki na maria ruthiamu rwao na matieragwo ni tribal nduareta andu ao maranirie tondu moe ni marginalized ni urona nginya state jobs mahetwo kuheo kabisa mathia magathurwo ite no tariu twaheo giti kimwe tu kia Mugikuyu ukaigua andu manjiriria kuga gwatuikire no Agikuyu mari heagwo wira no ungithie statistically urorete population urore contribution no urore employment yo yenyewe both mwena wa thirikari na nginya private sector Mugikuyu niwe muingi
in terms ya kurehe mbeca no tiwe muingi thiini wa decision making ya muhuthirire wa mbeca iriku ici na nikio riu haria hathakirwo guo tukimarginalize ni thirikari iria yari hau mbere nginya magithie kugaya icigo cia ubunge na icigo cia wards ciagaya gukuringana na kuria we ena support kuria kwari opposition gukihurwo na andu aria makirwo andu aria ni meendete muno agikuyu na mathiaga makaria gikuyu magakoroga na tondu inyu mutiguaga ni kuiyo muraiyo riu hingo ciothe tungiuka twarie twi marginalized monaga ithwe ni ukabira twanjiriria nginya riria kurageire handshake ri ngwiciria niguo mugikuyu ararealize na he handu twahenirio no uririkane ni mugikuyu na bado ona mujaru to twaturite twi opposition miaka miingi uririkane hindi yo niguo industries cia ninirwo kahua karageria gukirio na niwe karega muno Harrison ni kugwetari kagoithitio kuithio ni uririkanaga hindi kwari mago pyrethrum hindi kwari mago cotton na maundu mangi maingi nginya gadamia ciari mago cigitigirirwo ciothe ni cia komio nigetha mugikuyu age mbeca nginya cia gukaneka campaign tondu mugikuyu ona ngota kugarura kugarura thirikari hau niho gikuyu wakorire ni giathamira Rwanda gikuyu githamira Europe na nikio koraga gwi kundu thia America gakora andu mararia gikuyu nginya kanitha mugima mahunjagia na gikuyu athungu magataurirwo tondu riu mugikuyu onire guku gutire na uikaro agika atia akiura tondu we ni mundu wa industry ni mundu wendete kwirutira wira riu ni hagikinyite handu ha mugikuyu kurugama riu tukomenta Kikuyu Rising ona ithwe ni tuona Agikuyu baria me hao ngimatarari ni megukinya milioni 12 uguo ni kuga ona githurano tungiuga tugwathwo ni mugikuyu ri twina numbers njiganu uhoro wa gutindaga tukirwo ete mbeca irorio na guku na gutinda tugitigira ati tutingiuga turi agikuyu ati tondu twiga turi agikuyu riu ithwe twatuika twina ukabira ni ndi mugikuyu na ndingitigira kuga ndi mugikuyu na kuria ndutaga wira ndi mugikuyu tondu ndambire gwikora ndi mugikuyu riu maundu maya mangi tugiuka gucemania ri tugacemania tume kuria mundu ekite ate oimete no uhoro uyu wa marginalization turege biu tuge enough ndenda tweherere uhoro wigie census tutaneherera ri reke njurie mwiroreri niki giatuma hakorwo mathabu maya wa marora waringithania na maria ma 2009 mugikuyu kaciarana atia hau ni gukwira haria atongoria agikuyu mari ati mathabu mo mathogetwo makaramia na makadadura andu ana kuria North Eastern nima no ikinyanirire kuri oiru bas riu reke tugarurukire ndeto ingi na ni ndeto aria mangionire na mangithomire between the lines kana mathikiririe between the voices au president wa Supreme Court na Chief Justice David Maraga ni ndumiriri iriku in a nutshell ekwendaga gutuma kuri utongoria wa bururi uyu kuri utongoria that means executive na legislature bunge wabere nikenjuge niki hamuno ukigua Chief Justice akirugama at the press conference na merio ena marakara mau na akinyuguta ciugo icio kunyugutaga akiugaga ni murake ona nindira Mercedes ta speaker aeri ona wifi nindire ni kugwa riu ni guthira na ndigaisa ndege uria ndirenda kuhaisa ndege ni mugambo raigua unita mururumo uria wa mukate nusu ndari na mugeka ndari na kioro MC ndaramukurana ati arathiona kuria airport akerwo de kuigira VIP lounge ni hinge akiuria riu ni ake nigetha nake ikagere agakoragwo na safi mieri uteo ni ya Chief Justice ni kuga arenda kuga kigina kiria gitinitio icio nicio indo atenda mundu uria agirwo ni gukorwo akikaira ni uri umwandikite na akamuiga hau aheo na amukire kihoto ndirathomire igoti riu riake riraigatire athuri matwarite cira kuga ni mahihinyirwo makihahamwo magithararurio biashara yao hindi ya bara ya 2007
na makiuga iteta rĩao nĩ atĩrĩrĩ thigari ciatũheire ũgitĩri mũkinyanĩru igoti rĩa constitution rĩugire atĩa thigari rĩ ciagĩrĩirwo kũgitĩra no we rĩ citirĩ na responsibility ĩyo kũrĩ we twateanĩria cira ũcio wacokio riko nĩ athuri acio rĩ mundu agikire milioni 30 niyo hathara na akaigira metha iguru uira mukinyaneru tiga we thirikari warigire kugitira nigire o githerema biashara yakwa iria ndonjorithĩtie na minu ici ni atharurukire ni undu wa we kwa kugitira igoti ria gucokia macira riko court of appeal na rĩo rĩrateanĩria ciro rĩroiga muthigari ndarĩ na wathani ũcio wa kugitira we mwenyewe ngoria kihoto kiu mwathererio guo ri mundu ucio wakaira ngai na njira iyo akaira we kwa gukorwo ni thina ucio ni undu waki kawariganirwo maraga hindi iyo wathii wacokia andu a Kenya bilioni icio ciothe ciatharurio hau nigetha tucoke githurano na ni ndamurie tu Supreme Court iyo maraga na ngirugama watharuria githurano giki twathii guthurana ni itumiriku augire ni agatuhe itumi icio akiandika judgment maraga ndakwira kinyo muthi itua riu riaku warugamire retoko presiding over litigwetagwo nie no njurie wakiri uria wothe urandorera na maakorwo ni uwi Supreme Court decision iyo igwetetwo haria tuganite ni ndira site ni ndira huthira cira ucio gutire tondu wacokirie ruriri bururi ire feini ni undu wa itumi itari nginyaniru na mundu wothe arora kinya we ukiuga atiriri githurano giki ri gitiri na nganja hari mathabu githurano giki uria gikirio kura ri hatiri na nganja no kiria kina nganja ni uria ti kura ici ciatwarirwo kuma haha gutwarwo kuria kwanagirirwo iyo etagwo transmission iyo twetagwo server na korogoco nyingi akariganirwo hathari yo yagumire bururi bia icio iraga icio turacoka hau ugukaya niki no rakaya tondu wa kwaga ngari urega no waga ngari urakaya tondu ati nduri na wifi urenda gutumirwo no hena andu angi marateta makaiga marandi igoti na matirona kihoto no wathereria kihoto kiao ta wiurie ti ngai urakorota maraga wiurie kindu gitagwo priority na kimonimoni priorities ciaku ciha niki urathie kwira andu ati no waga mbeca wiki wathie wakora maraheo kuwirio gukiroka mena cai wao na mena mahua kuria mari maabici mao manungiririo wega na maspray mau na carpet no mundu uria wina kuria Kajiado kagoti karia arathi guikarira ona gati kau ni kahengere no agwe ngakiuria kayariganirwo atiriri hau acokia bururi na itua riu riari moko-ini make ni tuonire thina wa kwaga mbia na kigina kiu nikio kiraga ngakiuga president wa Supreme Court ndagirirwo ni gukayururuka na njira iyo na unita kuga riu araheana threats ni ndakuona mbeca mbagoti ni kuhinga ukihiga atia maraga kindu wagirirwo ni kwika ri do resign utige wira ucio uge ni ndita chief justice ri kigina giki ndiragairwo ri ndihota gutwarithia na ndita maraga ri ni ndeheria withengie no tondu we urenda kuga uguo niguo andu angi marenda wike ri ni ndirakwira wike uguo tondu ni ndumitwo kana ndino ni ndirona atiriri mundu wina wigiririkiri uguo niguo angika no tondu we ni urenda kuona ni bara ukunjirwo ngudi uhurwo ugatucokia haria ukaganiria revisiting ati munene ehitire ni tugacokera ndeto ino turagicokera ndeto ino atiriri na njira iriku we ndurona kindu kiria wa handire haria ni gia ciara maciaro ni mama na kakwira maraga towe wiki urakunyu riu uraga ni urakunywo mundu reka roibangi ya mukunye no mukunye na arakunywo ni undu waku na mundu ucio wina ikuru kwa roda
na kuria kungi ene we wagiriirwo ni kurehe kihoto ngurie ni urehete kihoto mundu ucio uramukira kihoto magoti-ini maku ri ni arona kihoto bas nä tå kuoya breki kana nä tå gå ikä hanini tå hå må kie hanini na nä ngwenda onawe å nyitanä re hamwe na ithuä å horo wä giä ndereti ä no tå rarä rä ria hwainä wa må thä nyuma kuga rå cinä rå må thä hwainä wa må thä na nä ngwenda kå igua tå gä cokereria Zack å horo wä giä maraga nä mbeca roimwo kana bå rå ri harä a å kinyä te mbeca ndå rä nä tå gå cokereria thutha wa kahinda gatarä haraihu.